for it gakena ni mundu mukwenda muno na ni mundu uramuhe maundu na mukamanyita na njira njega kana na njira iria yagire ni mundu hugireire maundu-ini maingi megi uteti aundu mwe na utongoria muthuri ti Gabriel Ithombe getheka rucine ndaragwa kwerwa atia ndaragwa ni kwega na ni ndi mukenu naguo ni undu wa kuhe mweke uyu tuketwarie na bururi ningi ona ngoria coincidence ni atia tondu muthenya wa muthi ni turacererwo ni president wa bururi uyu Dr. Ruto mena deputy president ni marathie kuria ukagua projects kadhaa Nyandarua he farafara yumite kundu itagwo Ihithe igathie Ndunyu Njeru ni kilomita 25 ya Mau mathi kumi lounge na maundu mangi project hana haria hangi bitari university to university na processing riu gona ni mweke mwega na nita Mr. Thombe wa mbere ni ndamanyita ugeni na muno ona geithie deputy president ndiraiguire he mundu rau ndakwenda kumugeithia ni ngwenda kumugeithia nigetha oke Ndaragwa koguo next time ayoka moke Ndaragwa na njoke ongigwete hutio maundu ma Nyandarua ngeithi nyingi muno kuri Dr. Kiarie Badirisha governor wa Nyandarua ni ndamurie ndiroka guku na gwiciria no undu mwega undu muthi president yakiri kuori maundu mara mothe kana njendera makina matigukimwira ningi no wega riu turi ha nawe muikari wa Nyandarua haria othe ari tondu guku studio kiuria kiothe mangenda njurie president agikinya morio tha ici nietha ikinya ku at least mauko tumucokirie thengio bwana Thombe matana tumakiuria mangenda urie ri we ungenda kuuria atia ungenda kuga atia president yakinya ungimwira atia wa mbere nie kindu kimwe ingiamba kumwira na muno jerie ndeto cia Ndaragwa tau ndaigua mwagweta horo wa Mwangi wa Kiunjure kuria na ni kuria Laikipia East ugithie Laikipia East na ni Laikipia ni ukuona network ya farafara ni njega ciarami ugithie Laikipia West kura kwa Murithi nakuo ugithie Kieni taguo ningi mwira this time around ecirie uria aguka ateithia andu a Ndaragwa constituency twikirwo network ya farafara iria njuragia nao ni akuma mairo 4 guthie Karamtoni guthie Rumuruti irengi na akuma mairo 4 ithie Shamata irengi nao ni akuma Gieterero ithie Shamata na njira ngui tungiheo 2 kilomita 150 ciarami Ndaragwa ni ohinguka ogwo cio ni undu mwongenda kwira munene undu uria ungi naguo ndingenda kumwira atuhe mai kuria Pace Dam to Pace Dam egiako ni kuhota kuhe andu acio othe Ndaragwa mai tondu kiria ithu turenda hasa na mundu wothe ona tikunengerwo ati kana mutu unyihio ni kuheo the potential netha tote wikate kugia mbeca mwigurira mutu ore urendio ni ndaigwa wacokia ngatho kwi governor no muthenya ira tugithoma ngatheti ya Njoroge wa Githenji turonire county ya Nyandarua ni imwe ya county 20 citarihite andu mishara bururi uyu bwana Thombe no wakire devolution andu aria mari akanjuru matukire county mundu ne kuruta wira riu mena mieri 3 matari marihwo nake ndio kana he governor ikara mieri 3 atarihitwo mushara ndio kana he MCA ikara mieri 3 atarihitwo mushara kana he senator uni na mieri 3 atari murihe mishara no arutia wira account ciakinya 20 thaa ici turaria nawe na nijo ni meko ni support hana SMS tiarihe na ndaigwa acokia ngatho kuri wathani ucio wiku Kamau ni ndiraiguire mukimuramura magatheti ira na ndiraigua kuri na county 20 itarihetwo mushara no ni ndira confirm haha ni njui Nyandarua ni mararihirwo kana ni marihitwo mbere no ni hari kaundu ndienda ku highlight on that bwana Kamau besha national government
niyo eheaga county government mbeca ni wathiũkĩtũkio maheagwo 15% ya mbeca iria ciothe ciũnganio. Now nĩ ũraigua haha hena issue irathiĩ na mbere ikauga akorwo nĩ mũtu kana subsidy ciĩke ũrĩa ihio ũhoro akorwo nĩ ũhoro wa mũtu na maũndũ macio mangĩ na thitima. Nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria athikĩrĩrie tondũ ũtongo wa bũrũri no wĩũrie na no ndona mũkĩmũramũra magatheti haha mũkiuma kũrĩ stadium ciatuĩkire kũrĩ andũ makire stadium na matirĩ mekate maheo mbeca. Ndacoka hau hanene hanini tondũ thĩinĩ wa mbeca cia thirikari kũrĩ nyamũ ĩtagwo gross domestic product. Gross domestic product nĩgetha tũke hau ha mĩcara ĩno rĩ nĩ kuonania ũcio nĩguo ũtonga wa bũrũri. No ũtonga wa bũrũri rĩ ũroragwo na njĩra ĩrĩkũ? Gross domestic product ũroragwo na njĩra ĩno, andũ a bũrũri a Kenya nĩ 50 million to nĩguo population irauga. Andũ acio marĩaga kĩ? Consumption rĩrĩa mararĩa. Investors arĩa nao maroka rĩ mainvestaga kĩ kũndũ kũu. Thirikari nao rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo expenditure expend na niyo party no tu ya mĩcara ĩno. Onao nĩgetha tũhote gũthondeka ũtonga ũcio nĩkĩ inyuĩ ta Kenyans mu exportete akorwo nĩ avocado kana nĩ mahũa kana nĩkĩ mũtwarĩte, ningĩ nĩkĩ mũthiĩte mũka import kuma China. Ĩyo nĩyo ĩtagwo gross domestic product. Ta rĩu tũkĩaria na nĩguo kũrĩ ũngĩona thirikari ĩkĩremwo mũno kũfulfill obligations ciayo he wananici nĩ kuonania thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ gũtuĩka ĩrĩa yekire nĩ ĩrĩhaga mathirĩ maingĩ mũno. Tondũ obligation ĩmwe ya thirikari nĩ atĩ wathiĩ wakomba mbeca no nginyagia wambe ũheane kũrĩa wakombire mbia akorwo nĩ IMF, World Bank na kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩaga kũrĩha thirikari ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩkwo nao nĩ ĩkagwo CRB na njĩra ĩngĩ kwa andũ matingĩka atĩa. Koguo niĩ ngeciria atĩ rĩrĩa thirikari ĩno yokire na no twerirwo haha nĩ deputy president atĩ mathiĩ kũrĩa makorire anga gũtarĩ na mbia nĩ twanyitana. Koguo na njĩra nguhĩ makamba kũrĩha mathirĩ tondũ kũrĩa kwamba kũrĩha mathirĩ macio nĩ okay. Rĩu koguo ndĩreciria niĩ haha na nĩkĩo hi maybe marakĩbanga whatever the economical model ciao cia gwĩka atĩa kũniĩ nĩho ndĩreciria tondũ ndikuona gĩtũmi kĩrĩa ũndũ wa gũthiĩ gũtũmĩra mbeca county ũrĩho thĩinĩ wa constitution under the Financial Management Act mabatire kũmanengera 15% of the total budget which is about 340 billion. Kuo ndikuona gĩtũmi kĩrĩa matabatire gũkorwo mahĩa mĩcere ĩrĩkũ. Koguo it's more than meet the eye. No nyende nginyagia akorwo tũmenye gĩtũmi nĩkĩ tondũ akorwo ti failure ya thirikari cia county, national government nayo rĩ if akorwo nĩ gũkorwo kwĩna deliberation tũmenye exactly thirikari ĩyo ĩrarĩho rĩ ĩratigire mathirĩ maigana atĩ. No atĩrĩ bwana Thũmbĩ na mũnjĩtĩkĩrie tu mwe na mwĩroreri mĩeri mũgwanja kana makĩria kuma moya wathani nĩtiguo nĩguo na mehĩtithio kweri tũgũtũra tũcokaga hĩndĩ ya uhuru o tugaga twakorire gũtariĩ kũhana kwarĩ gũtariĩ na maũndũ mau mothe tũgũtũra rĩu mwaka ũrorete gũthira ona mũirĩtu wahikire hĩndĩ ĩyo rĩu arorete kũgĩa mwana. Okay, nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Kamau na niĩ ndingĩhota kũgweta thirikari ya Uhuru kana kĩrĩa kĩngĩ no thirikari tumĩta is a going concern na thirikari ĩthiaga na mĩbango. Ta rĩu thirikari ĩrĩa ĩrĩho na nditukũmĩ support na support ndire ha support thirikari kwa rĩraria rĩ budget ĩrĩa already ĩrahũthĩra ti yayo. Mweri 30 April ĩno rĩ nĩrĩo budget yayo ĩgathiĩ thĩinĩ wa bunge nĩgetha metĩkĩrio kũhũthĩra mbeca icio kuma mweri 1 July. Kĩrĩa metĩkĩrĩtio no nyamũ ĩtagwo supplementary budget no ma just about 10%.
So the issue we are talking about here, decision ya make ni thirikari ya Jubilee tikuga ni njuru. No, tijuru ni njega muno tondu yari na legitimacy. No, at the same time ri tutingiaga gwika kindu itagwo auditing nigetha tumenye exactly ri tondu gwakorirwo kuri huana na turathi na njira iriku tondu for sure bwana Kamau ri ni ndiraiguire na nire ha kiria kingi the Azimio group ona maekira nginyagia thaburi kiongo makauga mutu ni ciringi 100 makauga thitima irijusu makauga maguta meke atia ndikana wanyitana toko hii ni mutego mekiritwo tondu andu ano mari haria nio masetire na nio mahuye budget ino ni ndakura haha hena ndeto cia mathire mafatire kuriha na nie ndire ha by the njaririo no atere Mr Thombe githitio matwirite mutu magatonderigana macinda no kuririkana makiuga uguo hindi ya campaign wa mbere nie ngwenda kuga atiri bwana Kamau na nie kaba kwario horo wa ma ari campaign kwari hindi iyo yari miario ya campaign yari hindi ya campaign na no riu ngicokwa hau ha mutu wajiko ni ake ati thina wajiko nake no ni hanitha tuteithania ha naho agoka atiri bwana Kamau umuthi ona thirikari yo ya Azimio ngikorwo ona survey ngihingurwo ituike niyo ya thirikari mero thieni muthie murijusi mutu 100 matingihota gitumi ni bwana Kamau na hari muthuri urari ha ureto wainaina egewa o secretary general wakana turana ke ha na agikwira ati ngigwa kwira atiriri angikorwo wenda andu besha andu ni kuongoro mongagirwo besha aiko kindu kina goro ri ni mbeca ciaku nini niguo ucio ni horo wa na njire no bwana Kamau nigetha muthikiria githikiririe ungithie kwenya mwitago economic model na njire no umuthi kindu kiu gya produce muturi cost of production iri iguru twanyitana tondu ke produce kire githire hatikire kindu kire iguru ni ndakura nao mathire mathirikari mahuana atia na ndakura haha hena population ya Kenya which is about 50 million tugagiuka nigetha we mu Kenya utuike productive free overthairo wa mbere uthie rute biashara tumite trade uthie umenye uria uku export indo ciaku kuria China kana gutwara makadamia kana majana maundu macio mangi wike biashara akuru ucoke ninge we wike investment wete foreign investors moke mekete make invest guko ucoke ukena kindu itago innovation to innovate na research a very good example tuli ha bwana Kamau Royal Media I don't know kana niwe background kana history ore ya bridge in a very it was an innovative technology era yokite no do media ukijire account Royal Media ekitete another innovative ni account Equity Bank the best equity bank in East Africa kudu gutari nake those are Kenyans original Kenyans bakauta wekate irege nao ni talent tera utwe nao na kira kingi nyamu icio ciothe wahota kuinkupu andu aya andu anio maku produce ri moke ningi mateithie bururi uriku uyu no ndungijira umuthi Kamau ati ukuthie unengere kilo emu unengere ciringi 100 twikete na tugicoko ha nietha to understand maundu ma wega nietha mundu othe athikiririe ri nyamu ino ya gross domestic product ri tariu Kenya urieri at the moment it's about 100 billion US dollars 100 billion US dollars ugihwa 100 billion US dollars ri ukithie na about 130 assume 130 shillings ni shira thondeka ndore mweri gross domestic product on average is about 13 trillion. If you divide 13 trillion, divide by 50 million, icio ni ukuona wega na weka mathabu macio, it's about 260. 260,000 per annum. So per month ri ugeana torofu ri ukuona ni ngiri 21. Iyo niyo itago per capita income ya mundu individual. That's very key. Per capita. Na niyo reragwo ni bwana wa inaina.
ino ni ongererwo girici 21 cia mushara mu Kenya ri ni ongererwo nigetha mundu ohota wika atia dikana twanyita ahũthĩrwo nĩ ũtũũro ahũthĩrwo tondu this the gross domestic product ya gwĩrire ri wa divide na andũ aya 50 million ni kio twanyita 21k 21,000 rĩu ni investment ina ri haria ni ongererwo tono mara consume akoni government expenditure na ohoro wa corruption na misuse to wona akoneta kireitote iharo icio ri andu matioikate stadium ici now Kenyans mecirio na magukorwo mari creative mahote ku export indo dikano anyita nigetha kiria mara import ko irike ire nini utongo wa bururi no wikate ni ukwadanduka niguo tondu gitumi ni giki bwana Kamau na ni ndire ha netha here and there ithui atongoria political leaders ni twenda ku misuse andu aitu muno atigo na riu tondu ni ngumagara no haire mundu token kiria kingi no gicokorore mundu ucio for sure hare ikaraga akoni Mathare akoni Kithira na kundu kuu kungi guothe koguo bururi witu wa Kenya inequality ni kwenda gucenjio na gucenjio ni uria economy igikatia igicoka na andu nao equal nao merwo mena roto na nginya maoke na kamwita makoro makimenya maundu maikitete matie gutwika misused no na mamenyo na men right tondu as a person kio mundu there's what you call the human capacity gainia hete capacity yako dina kioneki giakwa dina hinya wake wakwa good no he mundu rori atirere bwana Thumbi agikoni county 20 na tukona county 47 ici county 27 kai cio ciarutire mbeca kuiki hota kuri handu wao county 20 nicio iremetwo kuri handu awira gwiciria Kamau handu hau na no wega kwaria ri na haha no igwa ithuĩ nĩ tuthiaga gũkomba mbeca kuma nja ya bũrũri ikũrĩ nginya bengi icio icirwa koneta local banks nacio no allowed nacio gũkombera kĩ nginya thirikari dikantwanyita koguo county iria iciahotire kũrĩha rĩ no koni ciathire ikimika regiment na local banks makihuguritwo overdraft haya by the way tatwira atiriri gukomba kuu ni kwega gukomba muri andu mushara riu kindu kimwe ha bwana Kamau na ni kaba kwari uria kuri ri as far as is anchored in the law under what you call the Financial Management Act ni dikuona hena thina tondu circulation ya mbeca Kenya ri isacuritaga hianthe tondu andu ane mahenire ki services ni kantwanyitana na bengi ici ikuri no igwa nao nginya bengi akonira kigombera thirikari ri bengi akombera thirikari ri as a corporate ri na thirikari na wagikona no thirikari akoni account na account no thirikari ri ni ndikuona hena thi good riu maica mena goro utoro wi igoro muno andu ngira manyandikagira ha ni maranjira maica ni marito maica mena goro waikia ritho thirikari iria ikuo itegutinde gituririkania cia thirikari iyo enge tondu riu miari mugwanja ni matuko maingi ni ati ungi urona matigetie gwika maica maoke uria magirire bwana Kamau ni ndiraiguire ni kurabangwo uria atongoria magutungana nigetha majadiliane uria bururi ugweka atia uguikara na mbere na ndirakena muno no ndirathikiririe moderator wa PCA Reverend Mutai akiuga atongoria matungana ateti matishia ihoro wa the common person common Wanjiku na Wanjiku ni very very important ni ngugaga atiriri thĩinĩ wa terms of reference ino magũkorwo makidiscuss kana agenda ĩrĩa major ni mabe mafenye economy ya bũrũri ĩno ĩrĩ ha ĩrathiĩ naku tondu gũtirĩ ũndũ mateketete tondu handũ ha blame game rĩ ni twambe tumenye bũrũri wa Kenya rĩ wĩha thirĩ nĩ ũrĩkũ twĩ naguo na wĩ mwena ũrĩkũ dikana twanyitana rĩu rĩ harĩa naho tũrĩ
turarwa nako niki mwina kio kwikiru musivite project thini wa budget ira mwina yako ni ya 3.6 trillion ile rihori besha mukurutako eri hamang the by maundu macio mothe tugie na kindu ita full disclosure twage na full disclosure ri ni getha tukiuga mutu onyihio igana rimwe ri twina information at the fingertip tukiuga thitima enyihio ri kwamenyekana urekate na riu gona timing yo it is very very important tondu no njuke heane thiori ciako ha economic models ciako maundu macio mothe tondu ndikimere economy ya Kenya ithe ndiamira trade investment innovative maundu macio ni ukwaria no gwira thirikari no ikuri na weri haha ino ru inayo nayo ikorwo nayo uhoro wa yabe uhoro wa spending particularly on the recurrent expenditure tondu icio ni cio andu makihuthagira per diem na maundu macio mangi reduce na reduce alafu involve everybody in this decision. Haya, thank you bwana Thumbe. Kwanyu Nyandarua na gugithia atia riu governor ni mweru ndi wa gucoka wa mbere ni nguga governor ciero makoretwo kuo Nyandarua ni makoretwo mageretie kumora wari wo mbere na bwana Kimemia ona uyu he kindu kimwe itangira tondu kuyatia nthea na no kiria nguga ni ati o mundu na ihinda riake uri kuo budget yake rambiriria kuma kuma 1st July na ni agetua shuite ati within 1 year ne okoro budget yo yake about 7 billion ni tukumiona ground iriketete tumionere thini wa farafara tumionere ndeto cia ngirigaca ni ndiraiguire akigweta uhoro wa uguo twagweta uhoro wa pyrethrum ndeke tuge road map na no ningacoka haha akoroda akorwa fufite maundu macio kumuria neguo niki wereire andu a Nyandarua no tiro twekate higetie no ni wega na wega ono kinjori uhoro wa Nyandarua kama ungiambia project umuthi ginya we ona andu aria mathia kana World Bank na kira kingi na yundu icio ciothe project yothe kana kioneki kia mundu kiagwo miaka 5 good years ona the vision 2030 ithia koyo miaka 5 niyo twita integrated development plan ona gwaku muci ungenda gukorwo ni wenda gwika undu ni miaka igana 5 no ni turiko tukime review after 5 years tukareview 1 year ngetha tuhote wikate no ndungihota ku put the cart before the horse ati ona mundu ndaikaite wa vicio na mieri mugwanja na no ambiria wikate guthia here there kumuhura reke tuhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke reke tuhe governor badilisha mweke reke tuhe all the leaders mweke after 1 year na noho nginyagia auditor general aheagwo agokakirwo ati which is in the constitution uka auditike on the basis of that. Good. By then muragire mairo nya hakwina kwanyu muno kwanja ni mucie ni ratukire muthufare mairo nya ni mucie na na engineer na kuona mu engineer ne kina gofu kuni kurai haraihu na kwanyu mairo nya ni ratukire municipality na tugakenera ndeto icio tondu municipality yothe ni attractaga investors togudagweta foreign investors World Bank na maundu macio mangi the only thing ni ati infrastructure iri erikuo ya farafara na maundu macio mangi na mamai kana ikota gu sustain maundu mariku maundu macio tondu thini wa municipality hakiri na criteria ikorwo kwina population yehuana ate maundu macio mothe ni meketete no ikorio na gituika municipality ni makwenda andu aria marahota guteithania mako maumite okundu kuriku okundu ku tondu he kindu twitaga insurable interest concept ni kuga gukihia we no wikate ni ukuhutio koguo knowledge ira andu a mairo inya mari ona kwanja andu aya nini
maiginia na andu aria angi ni maheo wira mwena uriku mundu ucio kundu kou ugo ni reciria riega ni murari support ni riega tondu wa mbere gutiri kindu gitari undu wothe action ye kono nginya gikete tondu riu kiria akoni horo wa rates ni ukiongererwo andu makohio magoti ni andu na riu akoni horo wa sewerage ni ukiagira ni uka mabengi cukuru ni iguka na tondu nene tondu riu ungirwa Mairio inya ni handu tondu ndakura he barabara ya kuma Mairio inya guthie Karamuto ni guthie Chamata imite gathie Rumuruti irengi nayo gathie Chamata nakura ni handu hega hena potential and he main road. Aya sawa he mundu uratugithia rucini bona Thumbi no wageithika no rajira ni racira wega muno na mutetere ona fara ya na mutetere ona fara ya hale Ikweta kuingira dorori nyojoro na uruko tuhote kugira nyanya uruko heko ndetagwo uguo eni actually arauga Ikweta nio thiete gathie Ikweta kana hakungu to hakungu wathira Ikweta hau wathie Boyo wathie nyojoro wathie nginyagia uruku na kuku na potential nene muno na nikyo gukuro oro wa Pace Dam ri o Pace Dam tondu ni frono heto gwitwa mai mariku tondu andu acio no mari mana rwi witagwo Pace reke tugetera kwina potential nene muno itajira atiri nui ungigwa kundu kwina thina ri nikuo mura nda kugura tondu thina ucio no ugathira ndaragwa ni kwendagio kwe buroti migunda muno yes era ithikana igoro kana actually kwe potential tondu tari ona tau abere tau no aku aragweta na kunyo kiria nyojo na kura kungi kundu ku actually ku tari magori kwe mahiga mahiga ma guthondeka kagoto na kira kingi iwa docio mai kona thitima no machini mawekate na gwikira docio mangiheo mai na maundu macio mothe no ningi no ndimoragio nao andu andaragwa ona nugie marginalized na no wega no ndira support MP uriku bwana Gachagua murata wakwa George no ndwandaragwa kana tondaragwa pase ndira murathura anduri tau murari hana muthuri wetagwo bwana Mugo wa kuria ni Kiharu kwa Mugo na walire mushima Mugo na wakuria mathio ya no murata wakwa anjirio ngikorwo ri MP uthii ucunge biashara ni ciekate ni ciathira through na ithiagira ku through the supplementary budget na reallocation wata ukora budget mbeca iriho ucoka uthi muthenya ungi hatiriki ni jahutie no nginya ukorwo lobbying na maundu macio mangi hiende yes okay haya ketukirie getha ureherwo gacai-ini njui umira kundu kweho nyingi kure Nyandarua studio mwirore ritu na Gabriel Thumbi niwe turachira nake umita kundu hardship ni turacokereria Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Germs are transported in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Thegio twe sawa studio twina muthuri gwetwo Gabriel Irombe ni wakuma kuria Ndaragwa no kuona andu turutaga nao wira guku mundu ta Kata wa Njohi na Triza Wanjiru wa Munyaki moimite ni andu moimite kundu kundu kwi mathina maingi muno ati ugitomwo kuno nginya hardship allowance bona Thumbe kuria kwanyu Ndaragwa gutire bara riu ri mundu ranjira uguo no ni aranjira we ni wari mutongoria kundu guko no rwakorwo mubunge Ndaragwa aca ithako ndi mutongoria no ni ngoretwo thiini wa ndui ndakiri ndarutara na ministry ya mai Ministry of Water hede ya Moi na no ndagiteithirie andu acio tondu ona ni wekaga ni kuga ni mamatethire tondu ha mundu ranjuria atiriri riria wari ri wamekeirie atia tondu he hindi woigaga hindi ya Moi wari uhana kamutho riwa bredi ndathuro ni andu acio no uria ingimera na no wega maithike tondu ndaria ndeto iria iri hori ni ndathire kundu itagwo Chamata itakorire gutari nginyagia thibitari ni ndathire ngiaka thibitari ya mbere Chamata Chamata riri okure abade ya iguru ri Chamata hiri kure kirima iguru kundu njira njega ya guka Chamata ri njoke ya Karau kana njoke Nyeri no gere ya Karau wa Kenya Karau wambate kirima kiri hau netha ucoke uthii Chamata iri hau no ukimairo inya wambate uthii Chamata ni kure abade ya yo number 1 nie uranyona haha gicoka ngithii oirie no wetagwo ya mairo inya etagwo maima uhoro wa Rishau Ford na Kirita nini bwana Kamau ndathire ngimagurira nduthi ya mbere ya Rishau Karagoini Water Project Rishau Karagoini Water Project ku ni ndamekirire mai primary etagwo Kiandege ni ndakire Kiandege ino guku kwa wene ino yoinaga wene na wa Kiandege ketuge atiriri ona itakugweta specific here and there ndigwiciria Mr. Thumbe kuri handu makinya make matari thiini wa Ndaragwa na ndieka uguo no ndu ati guko ni ati ni ndenda giti acha hari kindu itagwo generosity kana guteithia tondu tonginyagia tuike MP kana tuike governor reke ukariri kano akorwo ni ciana nyingi cia kundu ku ni ndimandikithitie mawira akorwo aingĩ ni aria athomithitie mandikitwo mawira na nginyagia umuthi bwana Kamau nie manjita mutetesi wa Njiku to ni ndetagira mundu uriku mundu muhinyereriku tariu hari ukaundu gwenda kurica nini tu ni wagweta horo wa mairo inya na no athire kuria urona tau kuria kwa ore Kaparo kuria Laikipia ni akorirwo ni mikora ng'ombe nyamu ciake irekate iraiyo aya nona mairo inya obviously nakuo ni ratuka municipality nie ni kihakinene muno bwana Kamau it's very rock to Wanjiru horo mairo inya he muthuri wetagwo Peter Moya ahandu etwo Mung'etho mikora igathie ikahingurira ng'ombe yake ya ukama igathie na ekate makaiya magathie nayo wacoko hau hena mundu wetagwo Dedan Kimathi o hau retire maeka maundu mariku makaiya ng'ombe ciake makawa ng'ombe maracoka ningi marathie maroya ng'ombe ya mutimio ngwetwo Mama Priscilla hau Njiro iri na ihu ya mieri 8 marakua kwa yako Saturday bikano wanyita riu kome gucoka kuiu riu hau niho ndeto iria njiru no ndui ni wega aici acio makro man notice tondu riu mundu aikira ng'ombe to ya muoya ri ng'ombe ya tawe ya ino ya mutumio na meri iraro ithie mwana ri ona andu agithinjiro matagikate matingimethija matire thithi no matheje ona na ihue riu ni uru by the way no yo no weakness ira major na mativatire wiko oguo tondu kire manyitwo mundu uthie oho eke atia riu koguo no wendo riu ri mitugo yo ri ndikwenda kuga ni amakire nayo no ni gwikora ringi ni youth yes tondu ndikuona muthuri mukuru
kuhingura ng'ombe ciene nä yuthi twatiganä kana nä atä bwana thumbe nä atä twekire na anake aya itå tondå nä nä njå rå raga gä kå yå-inä ngaigua tha nyingä må no wakora anake må ng'etho thaa ithano cia må thenya thaa thita maikaire thä å kå karigwo rä u aya arä maikara thä harä a metereire kä wambere Kamau kä rä a twekire rä ithuä nä twarekereirie yuthi na tainengä ra hau no wega kå gweta kaå ndå kangä må kä muramura magathä sometime back nä må raugire kwä ndagä tarä 4,000 må ndå akarä kia ndigiri ndarä wä ra andå 4,000 mathomeire ndagä tarä wanyita o haha ona nä nginyagia amos wa victim mwanaka wakwa my own son akanyita April etagwo Lafeo agathiä Nairobi University no må thä no wä ka atä no gå thoma arathoma no gå ta kå rora maä ro akumacaria na kå rä a kå ngä so there is one thing here ona thirikari tå kä endaga yandä ke anå ake ayari kana maute wä ra rä nä wega ona yuthi o nayo in one or another makorwo marä innovative makorwo makimenya neo enyewe tau ndaigua mukiaria na bwana Githĩnji Njoroge haha ati wauga we uri mundu wa gwikenagira perception ya mundu failure yaku bwana Kamau kana success yaku is all about your perception. It's all about your perception. Ni uri ndirona maundu. Ni uri urona maundu. Na ni nyendaga kwira ginya youth yo. Utonga waku wothe ukoragwo winaguo haho thiete naguo. No togo wina njire. Nduri moko. Nona maitho ma bwana Kamau na mundu athikiririe. Maitho ma is the gateway to the brain. Factory ya maundu ma mundu wothe mako hakiri-ini ciao ciake tondu kioneki giaku kirathi na ure urakiona koguo uri ukuhota ku manipulate maundu macio through the knowledge ucoke kioneki kiu ukiasati na kanua undu ni wikate ni ugwikika ni kuhingia ni kukinyaniria as a confirmation ucoke Ngai ni akuhete ngoro ya kwenda undu uriku ucio undu ucio yuthi no ituri ikagutuika nda tondu no nginya iyo kona guts ati umuthi thiku ya thira ngikatia ucoke uke o make action na tumita agility maguru watindo wikatia na kio niki kira giaku giothe tondu through doing that ni ukwiria ni ukwimenya na maguru ona Hebrews 11:1 says faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. The other issue which also have to come here, the system ya githomo kira twina kio Kenya tiga uteithia youth ino tondi kuona ni mundu ina degree bwana Kamau athiage komae kuria jivaji na ina githomo kiriku etie thirikari iriku na thirikari ono ndakwira ni o thirikari iraremwo ni kuriha mishara tondu ni akombire mbeca na kura kungi thirikari no nginyagia ike savings ngetha andike ciana iriku in between ndwike ate ukimenye uria we ugwika na nikio kuri na kindu witagwo amake discuss maundu maya ma ku discuss ni bypass man kana whatever ni mainvolve maundu maya mo marore tondu hai hativata kuhenia bwana Kamau niona ni ndeigwa nyumba ni igwa na ukuhia nthi ukaigwa nyumba ni iguire nyumba igwaga ni ukorwo pira iri iriho ni weak thini wa bururi wa Kenya twina the political pira ire ona marahuranira. There is also the economical pira ira ndakura no nginya na weroro wega tumenye exactly bururi witu status yonate tucoke hena pira ingi ya social na niho youth irekate na youth na maundu macio mothe pira icio ithaturi cianalize na irorwo wega proper andu matawikate nigetha turore youth ino makinyita na youth ino nao ndimwira na no wagweta hao kimuramura magatheti njohi kwaja Mount Kenya nicio ini tena kiariku aya anake njohi anake na fagi njohi na fagi ni maracinywa tondu bwana Kamau na ni wega youth umenye tauni ndikire muthuri na Ngai no akihende cianthia no ta wiyurie mwanake wa miaka 20 ri
wina potential ri miaka 20 ri na nĩ ũtongoria wa mũndũ ũkoragwo kuma miaka 25 ũngĩaũthondekera miaka 25 nginyagia tuge 45 iyo nĩ miaka igana kibao iyo nĩyo actually iyo nĩyo potential yake ya mũndũ iyo nĩyo foundation rĩu mangĩgĩthũkia hano na nĩmamĩkate na kuocia na ici nacio ici can aciari nao mahote kumementa no ndĩũragia atĩrĩ bwana Thũmbĩ njohi ĩno tũrari ũhoro wayo rĩ ĩdiumaga gũkũ arugĩtwo ithuĩ endia githĩtwo ithuĩ nĩguo bangi ĩno tũrari ũhoro wayo rĩ mwendia wayo nũ ĩtwo ithuĩ nĩguo mũrĩmi wayo ĩtwo ithuĩ tondũ ici tindo irauma rũraya nĩ kũrema biũ maciaremire atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ matuka-inĩ ũgakora ĩnyuirwo na ti ĩno tũkerũraga nĩ mũthemba ũngĩ bangi nayo ĩgucirio gĩcagi kĩgima no bangi kĩranunga rĩu wa mbere rĩ mũrega akĩrwo ndarega akendwo nĩguo gĩkũyũ kiugaga nĩguo kiugaga ũguo na nĩkĩo ndauga ona aciari haha bwana Kamau they also contribute a lot nĩ gũtuonia ciana irĩkũ ciana icio na kwa gũciĩka atĩa however na kuo mũndũ ũcio kĩrĩa ũhandaga no kĩo gethaga ũmũthĩ Kamau nyonia mũndũ ũcio endagia bangi ũnjĩre family yake huona atĩa nyonia mũndũ ũcio endagia canga icio kwendia kanina ciana icio ekaga atĩa family yake hana atĩa ihuana atĩa to nĩ njũĩ macokagĩrwo nĩ maũndũ mau macokagĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ maũndũ macio okay yes rĩu bwana Thũmbĩ rĩ ira rĩ nĩ mũrahe athiĩte Mairũ-inya kũheana irio kana kũrarĩ na wĩra wa kũheana irio ira Mairũ-inya na nĩ mũndũ wanyandĩkĩra message na he mũtumia ũrahũrirwo nĩ thigari mũtumia ũrahũrirwo mũno ena nda araĩ na kana kana karora na mũtumia arahũrirwo nĩ borithi Mairũ-inya ira nĩ mũndũ wandũmĩra message ti ũndũ ingĩgwa makana maheni athiĩte kwara raini aheo gĩa kũrĩa mũthenya ũngĩ naguo tũronire Rũirũ mũndũ agĩkua rĩta raini ya basarĩ maũndũ maya marĩ maikio ritho nĩ BBI nĩguo ndaiguaga BBI yagũthirwo kiuma irima ndio mathĩna matũgakinyania na moko andũ magathi kwara raini maheo irio makahũrwo nĩ borithi andũ magathi kwara raini maheo basarĩ makakinyangana mũndũ agakua no iguĩte ũhoro ũcio wa irio ndigwĩte no nĩ comment no mũno ingĩamba gũcomment ũhoro wa Rũirũ tondũ niĩ nĩ ndĩrathire nĩ ndonire mbica ĩyo ũrĩa yahuanaga na population ĩrĩa ĩrĩ Rũirũ na constituency ya Rũirũ ĩhuana bwana Kamau na icio na BBI niĩ ndamĩsupportaga biũ rĩrĩa augĩte one man one shilling ati mũndũ mbeca cia bũrũri ũyũ igayo kũringana population yake ya andũ ona hani ndakwĩra ngĩkwĩra ũhoro wa gross domestic product ya 13 trillion ndamĩgaĩra 50 million cioka ngiri 21 o mũndũ iria tũngĩgayana thaa ici bũrũri wothe ĩrĩa tũngĩgayana ĩyo nĩ World Bank mũndũ rauga ndaneo ciake ngiri 21 ciake kĩre maũndũ atĩ nĩ World Bank nĩ World Bank rĩu rĩ issues ino ya mbeca cia bũrũri nĩ igayo equally nĩ twanyitana ngĩcoka hau Mairũ-inya niĩ ndiũĩ na ndirĩ ya wĩa but ona ũtagũtinda ũkĩrwo kana nĩ marahũrio kana kĩrĩa wa mbere pole sana na ndiamĩaka nĩ ũhoro wa makana nĩ ũndũ here and there no mũndũ ũraheanaga irio no that's number one tondũ nĩ wega kũmenya nĩ ũraheanaga irio nĩ mĩbango ĩrĩkũ marabangĩte ya kũheana nĩ biũ kwĩna ng'aragu Kenya hihi wahota gũkorwo nĩ irio irarekereirio hau andũ mambia wĩka atĩa gũtharana ndikanwanyita rĩu mambia gũtharana rĩ hau noho mũtimia nake arekire atĩa haragĩire koguo mĩbango ĩrĩkũ na mĩtaratara ĩrĩa yarĩho tondũ kĩrĩa ndĩrakĩona irio kũheana nĩ wega mũno no nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩrarĩho
Good. Nigetha. Ni wega. Theuri wa Kariuki ari Simbara. Githika muno Theuri Kariuki Simbara arauga barabara ya mairo 4 yakinyire Subuku. Kai turi yakagirwo kilomita 4 ikarugama miaka 5 nigetha yakwo ringi. Yani kwanyu no nima Ndaragwa muri rekererie. Barabara ni yako kilomita 4 ikarugama miaka 5. Kilomita ingi 4 ikarugama miaka 5. Riu bara ino igakirika ri niguo andu a Ndaragwa maroria na kiuria kiu kiorio ni Theuri Kariuki kutoka Simbara. No comment ya guo. No wega comment. Na ni hadire kwaria uru wa mundu tondu ni wira uria mundu ekete atia. Umuthi bwana Kamau Secretary General wa Jubilee bwana Jeremia Kioni uria urekira thaburi kiongo niwe ukuretwo ari MP wa Ndaragwa miaka 10. Nitwanyitana akorwo thirikari ni ya Kibaki na Kibaki ni mugikuyu no ndateithirie Ndaragwa. Akorwo thirikari ni ya Uhuru na ndaneka atia ni tikio ni ndira blame andu a Ndaragwa. Mugicaria mutongoria uri pro people ni thako ni kilomita icio 4 igeka atia ngagi yako tondu ri kanini kega ni kiwake ekirite rami na kwetwo ri bungeo mundu etagwo Kiunjure kuria Laikipia East ri niki kwina rami nditu muriithi wa Laikipia West niki kenyu andu a Ndaragwa mukwenda atia oino mundu agethakire akuhanda but in future na utondu president witu Samuel Arap Ruto Nyandarua na deputy president ni ngumuria na gitio na wendi wao moke machere Ndaragwa na mameki Ndaragwa ikori priority thini wa project cia Nyandarua uguo no ingiuria. Haya nikurekia turarikia he undu ugire na ndawa unoti ha ati muthenya ugituka ri mundu akayuria gwatuka ati ndagikate ndenda tucoke ware ha yuthi todo he mundu ajira etagwo Gitongenya Hururu aruga youth need desperate over unemployment, reduce retirement age from 60 to 50 years. Gitongenya Hururu to reduce miaka ya kuritaya mundu akaritaga na 50 taru Njoroge na Nderitu magira kuritaya ne youth ne kuona handu nie bwana Kamau ona mundu agritaro wa 40 youth quadquotio solution muthe jiguaga ugera uthi gucaria brains iria njega muno tire ira ire guku ni iria cia kuire andu aria akuru tondu mundu mugi ena maundu maingi muno na wekate mundu kagetie tumatuko na ugi muingi ni nguria youth na nikio gucokirio haria ha uhoro wa youth ni wiciani biashara iriko wekate ukuruta youth ukam na kidu kia innovate yake youth eka research talent ni iriku tondu bwana Kamau kihe kidu kimwe gitao depression na depression is public enemy number 1. Youth ino nyingi muno ni anyitwo ni depression tondu no ndu wa gwiciria wira ni wikire atia no wagire ni no nyende mundu cia bia coke reverse hanini abe assume gutire mundu ngitiga we na nikio ndi ha kumwira kioneki giaku kiandike hari ungihota ukiandika wakiandika come up with a write up na tonginya ukona bia umuthi bwana Kamau ginyagia karamu gaka kari hakiri-ini cia mundu thimu teno yari hakiri-ini cia mundu iti ukara kiria kingi koguo we ukana idea ugithisha ina ukore kirareho shaina na kirai ithu ni kitu tangikore ginya ndege nwe thiaga iguru yari hakiri-ini ciake cia mundu tariu turathi riu muthi twarie horo ama turathi tra celebrate Pasaka last Sunday kwari Sam Sunday riria Jesus athire utare ngari utiare ngari yari Palm Sunday Palm Sunday utiare ngari acha akwiro ne digiri akiwa digiri ira ne ikete aikiarirwo nigetha ki aigire kuria Jerusalem riu aikinya Jerusalem ni tiro wai twikire ndeto kayu nake aratwikire kuthitio magicirira awekate maukimuraga ugicoka umenye tene ni mbarathi cia turaga kuo na ngamira
where you delay. Kauta getting out from the known. Umenye wekatia. Todo gutiri kidu very important bwana kama unagua maita 12. Brain ya mudu nio everything. Brain nio everything. A very good example. Na mudu ujo mwanatawa kwa hii na guturade na ni amenya ona eri maragwa. Equity Bank. Ya beriri hajivaji with nothing at all. Na ni muthuri jwe tondu ndwake nake kwa mai ni ndiramenya what was struggling here and there. Ujira. Innovative ya Dr. Munga na Mr. Mwangi. Niwe tumite Equity Bank ikete. Ikinyete. Kuri for nori hau. Kuri hakiri getiga cia mundu ucio. You run also from those type of people. SK Macharia. Shia manuara o media. Kuma mathu paper na maundu macio mangĩ mothe. You can see inspiration ungihota kuget kuri shia manuara o media. The inspiration. Ugihua mundu ucio areka ati. Akirutaniria areka ati. Na no arahurwo. Na mwe reke ngwire. Ungiona muti hindi ciothe win matunda no nginya wike ati. No nginya wikirio magi. Tondu opinion yaku ni uvatire kumi explain ureka ati. Na pole sana ndaiguite media ni andu ni mathia nthia na no ndrai kenie tondu nake Inspector General ni yake apologize tondu gutiri andu avata thini wake wathi ta media taru ni ukuona mundu etagwo Trump ali kuria agitwa igot New York ni turareherwo ni citizen twekate tukona na kurathi nake riu tajira atiriri na no the freedom ya press na ni ukuona was the former president Nwane na maundu maria kiriate guku president wa guku agikwa kama maundu macio kana maundu mangi oino ugokoro riu bwana thombe ithaa ni riathira ni wa mbere kuria no mere riu tuge uhoro bwana wa mbere bwana Kamau ni gikeno tondu ndathie na Ikuru ndathie Nyeri ndathie Murang'a andu ni makenaga ni maundu macio tukona mo no muno wa mbere ingenda kuwish andu othe a Kenya Pasaka njega na ndimomiririe na ndimere mundu eigehe mwathani niguo muno nindaiguire ukiuria bwana Njoroge taithini yake thiini wa kiria ngoda ukwira kaundu kamwe ungienda Ngai ahingure muturira waku ahingure na njira nene ni guthie gutwara indo thiini wa storehouse yake ningi no uchitware ku alafu ningi no heane kuriki na macio manini bwana Kamau ni ga appreciate niguo na ndikimwishi iukujega na inywe niguo mugacoka uku Tuesday I wish you all the best na andu a Nyandarua munyite president na njira agireire na mukimere mathina mara mothe mwenake menamo. Thank you and God bless you. Asante sana bwana Gabriel Thobe. Hagucira niwe gucira hagutara andu aya niwe kumatara no mundu ateire. Thank you. Taucokeria ngatho Ngai angigatu ihinda ringi no tukonana na uriuka tukiarie mange maingi makonie bururi na thirikari cia matura. Thank you. Wathie Nyandarua uthie thayo wagia na kanya ga ucemani na atongoria mageithie ta mwecimu agacagua wako uri Ndaragwa George na mere marutire andu wira. Thank you. Uguo niguo tu andu marenda. Thank you. Asante sana. Joro wagithithio kaina wa mandasho tuhe ya mandasho titago ko kumago. Onya